Saturday yo ndagĩtindire kũu ngĩrara kũu, Monday tũgĩthiĩ kuo. No twathire tũrĩ thigari 10. Na marĩ nginya na tear gas. Kĩroko gĩkĩ kĩngĩ Tuesday kĩroko rĩ nĩguo okire. Niĩ ngĩmuona ndamuona ngĩhitha tondũ twacemania nake bara. Coka nĩ gũkinya hau ciacia akĩnjũria andũ aku matirĩ maroka, ngĩmũrora nĩwe baba wa mwana. Ona nĩ ndamuonia mbica-inĩ thimũ, ngĩambia kũmuonia mbica thimũ-inĩ, ngamwĩra ndio huyu mama. So we mwenyewe rĩu agĩũka akĩambia kũnjĩta mama we mwenyewe. So, mwirori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uri na tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo ri party andu aria maturumagirira na njira nene muno makiria na aria makoragwo haha hindi iria tureka maundu mothe maria tweteirwo. Mamwe mamo ni guteithia andu aria matehotete, kunyitirira andu aria mangikorwo makigerera moritu ona nginya kuheana wheelchairs. Tariu hemwe turaheanire kuria Konza na hau uguo na kuo ni miana ya Ikamba-ini turakoria muthuri umwe wi hau urabataraga aikarite na wheelchair yake miaka 11 mwaka 11 na neragibataire na in fact twakorire wheelchair yari nayo imwikirite kirema ya muthecete ta utuku nigetha tuke muthenya ucio kugu ucio niguo tungata uria tweteirwo na thank you ni gukorwo ri party ya andu aria meruto na wheelchair icio no andu madonataga. God bless you so much ni gukorwo ri party andu aria matunyitagirira. Ni tukire haha tukiaria rugano rwa Ann Juliet na keana kigiriko giake kinene muno makiria kiuria aheirwo kana na gicoka gikigerera morito na agitunywo o ate nginya mwana wake ndehota kumukurana na koguo riu Ann Juliet ndaugie tukiheana rugano rwake haha na Ngai akimoiguira tha ni tondu thutha wa gukimemerekia uhoro ucio few days ni acokire kihoto gikionekana na arahota kwigwatira mwana wake. Ann Juliet, yes. Karibu sana once again guku kwa Barothi wa Thayo TV. Rora kwa leo kairitu kanini geithia mwirori wa Barothi wa Thayo TV kamera eno na nigetha ukimuririkanie. Yes. Mwirori wa Barothi TV ndamugeithia ndari haha like wiki imwe kana wiki igiri thiru ngigirika ni undu wa kwenda kuona kidogo ngigirika ni undu wa kwenda kuona kihoto kia mwana. Tata muririkanie ti mundu wothe wahotire kwirorera koguo no enda kumenya ni atia gwathiete maybe in a nutshell ugerie ku summarize thina wokeire ha nginya haria gugutuika ati mwana ni gutunyo. Ni ndari na relationship na mundu na ari pastor amenyanite nake online after tarigi mwaka umwe na kindu niguo ndagire nda na riu after guo tugikorwo tukigiana ndagia mwana after mwana agikinya mieri 7 niguo ire mwana na akihitha mwana Olkarau gwa sister yake. Kuma hau no kuma hau ngoretwo ngetha mwana na matire mareka ndimuone ndia ndonire mwana ucio ndamuonire by mistake. Gathie kwa makamuhitha ndathie kwa makamuhitha riu ikinya handu makiuga December makiuga no mari mundu tunyagwo mwana uguo koguo ni ungetwira gitumi kiria giatumire hihi wiciririe watumire tunyo kana mwambiriirie ngwe cianyu ha guko gutwika ati ni gutunywo mwana to na oimire gwaku atia. Okay, twambiriirie kugiana nake na itari ndagia nda. Riu riria ndatwire ngenda gutigana nake ri ngikora already ndina nda. Riu ngiona reke basi tukiendelea na relationship hiyo tuiko tukigiana nake uguo ndai na mieri 3 akinjira ndimirute mbere ya family yakwa akinjira ndimirute no riu makinjira ndikarute. Riu tugithie tugianite uguo ndai akinya mieri 8 ngithie thibitari ngimera mandute mwana tondu ndari na stress riu ndona yani nona riu giukona yani ukona kainginya una mwana ucio agikwira nda riu nigetha hote kuhasuri kaba mwana ikite atia arutitwo ngithie thibitari St Jude's ngierethera matron ucio ndambire ngierethera nacio ucio akirega ngithie ngierethera matron ucio ngimwira maundu maria ndiragia akinjira we thie scan ngoro mwana ena point njegari
nĩ saa tũmũrute. So twamũruta after ndauma thibitarĩ, thikũ icio ithatũ ndĩ thibitarĩ nginya ndokaga gũtũrora. Ona ũngĩokire ndĩngĩ, ona twamwĩra tũrehere nginya gĩa kũrĩa ndangĩarehire. So after rĩu tũma thibitarĩ okire agĩtũtwara na gũkũ Kabati, kiuga nĩ kwa guardian yake. Rĩu atũtiga kũu rĩ, ndokaga gũtũrora. Rĩu no ndĩmũtũmĩire fare. Rĩu itaninĩte mweri ũmwe kũu nĩguo rĩu ndaririe na kũu mũtumia ũcio wa kũu, ngĩmania ndĩrenda gũcoka. Nake ngĩmũtext Facebook ngĩmwĩra atũgĩre. Ngĩnjĩra ndangĩtũgĩra tondũ nĩ ekũhĩtania nacio. Ngĩmwĩra gũtirĩ kũhĩtania mũrahĩtania, we tũgĩre njoke ndorwo kĩronda tondũ gũkũ marauga matingĩndora njoke thibitarĩ kũrĩa ndagĩrĩire mwana. Rĩu hau nĩho etĩkĩrire gũtũgĩra, no nĩ anjĩraga ndarĩ na wĩra, yani rĩu tũrĩrĩ yake ngĩmanie nĩ ngũcoka wĩra. Koguo rĩu agĩtũgĩra, tuoka kwarĩ thingo na Friday, ngĩtinda on Saturday, Sunday ngĩthiĩ ngĩgũrĩra mwana nani, ngĩgũra kanyamũ karĩa ga gũkama iria, Monday ngĩmũtigĩra mwana, ngĩthiĩ wĩra. No rĩu ona ndathiĩ wĩra, nona ndathiaga wĩra 5, ngacoka around thaa 5 kana thaa 6. So nginya nĩ ndamũragia mwana ahuana atĩa, message akanja mwana e sawa. No naigua thaa icio mwana ndaninĩte mweri ũmwe, tondũ mwana nĩ wa November na ndacoka wĩra kĩrĩa December. So nĩ ndamũragia mwana ahuana atĩa. No point nĩ atĩ ndatiga mwana mũthenya wa mbere nake niĩ ndathiĩ wĩra. No bado ndaheire peace of mind. So niĩ bado nĩ ndarĩ nyũmba yakwa, ndiathamĩte indo ciakwa. So rĩu niĩ ngĩona mũthenya ũmwe mwana agĩkorwo e mũrwaru, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mwana nĩ mũrwaru. Ndamũri mwana amũtwara thibitarĩ ĩrĩkũ na mũirĩtu ũrĩa ndatiga, nĩ ndakinya handũ rĩu ngĩambia gũtiga mũirĩtu wa wĩra, ngamũrĩha 200, agoka kĩroko around 7. No naigua niĩ nyumire 5, agoka around 7 yaikara mwana, ndoka nake akainũka. Rĩu ndahũra mũirĩtu ndaroya thimũ, nake ndamũhũrĩra ndaroya thimũ. Rĩu niĩ harĩ kũ-guess nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ angĩkorwo matwarire mwana. Ngĩthiĩ Penda ngĩkora tikuo marĩ, rĩu ngĩthiĩ St Jude's kũrĩa ndagĩrĩire mwana nĩguo ndamakorire. Ngĩmũria, ngĩũria mũirĩtu ũrarega kuoya thimũ yakwa nĩkĩ, kĩnjĩra baba wa mwana augire ndikamĩoe. Rĩu nona nake akĩambĩrĩria kwaria, no ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ mũnini mũno kũnyua iria rĩu rĩa nani. But sasa ndiarĩ na any otherwise tondũ no mũhaka ndĩrĩthi wĩra, tondũ no igua we ndarathiĩ wĩra na mwana nĩ arenda diaper, tũrenda tũrĩe. So niĩ ngĩpuuza bado, so ngĩendelea gũthiĩ wĩra. Rĩu nake akĩambĩrĩria gũkoragwo violent makĩria. Rĩu nĩguo niĩ ndaumire gwake ngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndaikaraga tene nyũmba ĩrĩa yarĩ yakwa. No kuma tũma Kabati ndianirie ona wiki 2 gwake. Rĩu ngĩthiĩ. Rĩu ndathiĩ rĩ, mũirĩtu ũrĩa akĩra mũirĩtu ũrĩa ndagaikare gwakwa ndirĩmũrĩhaga. Koguo rĩu mũirĩtu ũcio agĩthiĩ, ngĩetha mũirĩtu ũngĩ. No nona nĩoĩ nĩkũ, nĩ aramenya nĩkũ. Rĩu ngĩona the best thing nĩgetha kwehera rĩ nĩ njenjie nyũmba. Rĩu ngiuma nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ngĩambata igũrũ biũ. Rĩu ndĩciragia nĩ ekũmenya, no he mũndũ wa gwitũ wamuonirie, akĩmuonia nĩkũ. Rĩu okaga akaruta bunjo nginya akoraga ngaici icio. Yani nona rĩu ũkorwo violent. Nginya rĩu ngerwo nĩ ngũthama buroti. Rĩu ngĩona the best way nĩ gũcooperate nake. Ogo arenda kuonaga mwana rĩ, reke ngareka gake akona mwana. So nona kwena Umoja thĩinĩ Umoja 1. Koguo rĩu nĩ ndathia harĩa Umoja 1 Kangundo Road, tukacemania nake hau bara-inĩ kĩwanja-inĩ kĩ hau, ngamũnengera mwana agathiĩ nake. Na niĩ ngacoka hwaĩ-inĩ rĩ ngagĩra mwana hau. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩnjĩra arenda gũka gwakwa kuona mwana, akĩinsist na arenda gũka gwakwa. Niĩ ngĩmwĩra ndirĩ kuo ndĩko maroko. Ngĩmwĩra ndoka hwaĩ-inĩ nĩngũkũrehera mwana harĩa ngũrehagĩra. Hĩndĩ ĩyo anjĩrire atĩrĩrĩ, rehe mwana nginya mũciĩ ndĩmuone. No tondũ ndiendaga ndarĩ gwakwa, no ndiendaga oke tondũ oka nĩguo ekũruta bunjo na ndarĩ na ageni. Koguo rĩu acio mathi nĩguo ndatwarire mwana. Rĩu ndathiĩ rĩ ngĩmũkora na gate ĩyo nĩ hingagwo na akĩhingũra gate, no niĩ ndamũkorire na mũirĩtu. Niĩ ndimũrie, no rĩu niĩ kĩrĩa ndekire ndahĩtũkire ngĩigĩrĩra mwana ũrĩrĩ-inĩ. Rĩu kũrĩa kwarĩ gwake, ti gwakwa rĩu kũrĩa gwake kũrĩa rĩu tũikaraga nake. No ndagwĩta gwaku tondũ rĩrĩ kwarĩ gwaku. Ũrũgũndũ mũraikara na mũndũ na ũtugire nĩ mũciĩ ũtuĩkaga wa mũtumia, mwe hamwe na mũthuri mũciĩ ũtamagwo tarĩ kwa mũtumia. Rĩu niĩ ndathire ngĩigĩrĩra mwana, ngĩmũigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ, ngĩhĩtũka citi ngĩthiĩ ngĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ. Ndamukomia ũrĩrĩ-inĩ rĩ, ngĩciria ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ tũtirĩ twaciara nake ũrĩrĩ na mwana ũyũ rĩ,
ngumutigira niki na mundu ungi koguo ru agioka akenjiti indo cia mwana ajiti indo cia mwana ru ciari diapers na nguo na nan nuga mwana ru akoretwo akenyuaga nan na nan ndigimwanie ndigugutigira mwana wakwa wina mundu mukongenyu nyumba no kugutha nguthi riu ona baithe haha ngirora hendi na black eye oni guthie thiaga ethirite riu aguthire ritho rikiimba piu muiretu uyu ri okire riria ona ne ndaguthwo ri oire mwana akiura nake agithi nake kwa neighbor hau maikaraga mari andu atatu na neighbor ucio ri ari ni agite accident koguo na ndangiokire kuteithura haro iyo riu koguo twaruire nake tukirwa biu ngimera ni ndiragutigira mwana no na gate ni hinge riu koguo andu maumirite ku kotini niguthike mathike makageri kumwira hingure nge ngete muiretu riu ririo ni twarwa biu ri okire akira mwana ke babe nyitira mwana uyu akimunyitira mwana nake riu muiretu eke atia ahure so after how niguo riu andu nie ngeingira nyumba ngioya safi ngihingura gate riu niguo andu mamwiririe atiriri ona andu ndwagirwo gwita mundu gwaku ukimenya wina ki wina muiretu no ni mamu wa ciana ciaku nona muiretu akiuga ready kurera mwana na ningi mwira mwana wakwa ndigwika atia ndigugutigira so andu acio makindihira motorbike atumia ni majui hau tondu ni maranyona uguo ringi ngamera rutaga wira gikomba mundu akanjira ndehere kiratu uguo ni koguo ni mamenyete hau uguo so makinjira ona ngorwo ni wira utari thu no tugucangira tweke atia tukuigire wira no ndukanacoke ku guku so kwari July I remember kwari July 14th so ni aniumizete muno tondu ndari muibu nginya othio fiu so ndathiire ndakinya nyumba ngiciria ngiuga atiriri muiretu ucio angingutha atia no mwako nani njike ki revenge tondu mwanake nginya ahuraga nginya na sufa ni sufa ya soda ngicoko hau utuku ucio ngithii ngikora wacimani ngimuria atiriri we ithe ndunjui muiretu ucio ri aikarite guku thiku cigana na umaga thaa cigana kinjira muiretu umaga 6 no na hindi o we wauma haha ri ona uguo meka atia mauma ngimwira ni sawa atumia makinjariria makinjira atumia ni manyonire makinjira tigana nao na ndugeke revenge tigana na tondu wahota gwiciria riu uria urenda gwika ringi umuguthe umwike uru kana o makuguthe koguo tigana nao nie ngigitigana nao no immediately ngihurira mama wao na ngihurira sister yake thimu ndamahurira ri sister yake no igwa riu muthenya ungi ngithie thibitari gwe date 15 sister yake akenjira wona ndukanareke mwana uyu no ni baba wa ndukanareke amune tondu every time akimutwarira mwana ni haro na hindi twakomete nake na mwana na mieri 5 mama rusi ni hau niho ndamenyire sister yake agioka kuhurira thibitari ukuguo ka kuhurira thibitari ndahurira nko yake akenjira ni aremetwo niwe akihe namba ya sister yake rujarie na sister yake so hau niho ndamenyanire na sister yake ti kumumenya face to face but na thimu so sister yake niwe wani trace ginya jamaa eko nigetha tuthie tumunyite ngithii haria ndamenya muno akoragwo ngimwaga ngithie borithi makirega tuthie nao no ngwa koguo farari hau side icio cia umoja wanu nyumite hau borithi ri mundu agiuka hitukite na ngari akiona ni kuria ndirarira na ndi muiburitho toritho riari ribu fiu akinjuria no gwikite o ngimwira na ngimwira ni thigari andamera matuthi tumunyite ni mare kwari hindi ya kafi ni marega mundu ucio akinjira atiriri nie ni joine na OCS wa haha na reke ndimuhurire thimu thaici so amuhurire thimu niguo nginya ndanjui amuhurire thimu akimwira riu twi between ha Umoja One police station na Hornbill kana njira ya kuingira riu uguo getha ukeche no thie na Kangundo Road akimwira ndi ha Hornbill koguo twakinya hau na OCS ucio ndaririe na ithui anjuri tu ni thedi gukuonete hau muthenya urenda atia ngimwira ni ucio urahurite baba mane urenda gwika atia anyitwo erie thigari giria kemera thimu njukire na mundu ucio riu o mundu ukumuhurire ri niwe twathire nake akimera guki uria makiaririe nao no ngetie kirega kuhingurwo thigari makiuga mekurungira iguru so neighbor niguo igwire inegene riu riothe ukakihingura ahingura ngo twamukorire nyumba akiuga nake na ubi ni aroire ubi na aroire ubi buru akirwo ni sawa go wewe na ubi ni tuthie no but twathie ri we ubi ciothe hindi ciothe yagirwo gukorwo na stamp ya borithi ria woyeire na ndagirwo guthie buru agirwo guthie hau Umoja ndo Umoja kana Umoja tu but yake yari fake
So akinyitwo kwari ona Friday, agikara Friday ona Saturday na Sunday. Ari athigoti-inĩ Monday. Anko yake akĩnjariria akĩnjĩra ndigeke atĩa, ndige kũmũtwara igoti-inĩ. Yani ni akwaria nake na hũrĩre mamitu tucamanie tumenye ũrĩa mwana egũikara. Ngĩmwĩra ni sawa, na anko yake akĩaria na thimũ twĩ hau borithi, na sister yake akĩaria nake twĩ hau borithi. Koguo akiuma. Nona rĩu niĩ ngĩkĩreka aume. So auma rĩ, niĩ ngĩona rĩu the best thing nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthama Umoja thiĩ kũndũ kũngĩ. But sasa andũ arĩa ndĩrera plan ciakwa rĩ nĩo maramwĩra. No bado no arenda gũka kuona mwana tondũ na hau borithi nĩ ũgiria kĩrongo ũrenda ũhoro wa mwana ũthiĩ Mama Lucy hau hena children's office. No rĩu bado no arenda kuona mwana. So no igwa no njura ĩyo. No igwa anko yake aranjĩra nĩ ekũhũrĩra mathĩ tucamanie ũgĩte tucamanie kwĩ Wednesday Rũirũ, no mwanake akirega. So kwĩ Sunday rĩ akĩhũra brother yakwa akĩmwĩra arenda kuona mwana. Nĩngira brother yakwa we niwe the best gwĩka atĩa kũmũtwarĩra mwana to niĩ ndamũtwarĩra nginya nĩ ndĩramũnyitithĩtie no egũkorwo violent. So atwarirwo mwana anjĩririe atĩrĩrĩ, anyandĩkire message akĩnjĩra ogo ndiramuonia gwakwa tondũ ena copy nĩ ndĩrathama ndekũnengera mwana na niĩ ndingĩamuonirie tondũ niĩ mwenyewe ndĩrora gũkũ nĩ ũndũ wake. So ngira anko yake rĩu story ĩyo. Anko yake akĩnjĩra bado nĩ ekũmwetha but ndaiganire kũmwe, yani amwetha ona ageri kũmwĩra tucamanie rĩ akarega. Gũgĩkorwo nginya na mathiko angana gũkũ tu around Nairobi akĩmwĩra tuthiĩ kuo akĩrega. So rĩu niĩ harĩa ngĩona nginya anko yake rĩ hatirĩ ũndũ arandeithia. Nona rĩu na nginya onake akĩndakaria. So ngĩambĩrĩria gũkaga nĩgua nĩ arega na mwana. Ngĩambĩrĩria goka sneak gwake. Ngera mũirĩtu mũtumia ũyũ wake rĩu nĩ okire akĩambĩrĩria kũnjarĩria akahingũrĩra gate nyone mwana rĩu ngoka nyingĩrĩte no ngakora mũndũrũme kwa kanjĩra hĩndĩ ĩrĩa wacoka gũkũ rĩngĩ nĩ gũgũtemanga. Nona so no nĩgua mũtumia aratiga gate ĩtarĩ hinge nĩgetha njoke nyone mwana. So mũtumia ũcio wake ikarire mweri ũmwe na wiki 2 akĩnjĩra we nĩ anoga. Ogo nĩ ngwenda gũcokana nake tũcokana ngĩmwĩra ndikwenda. So ha mũtumia wake athiĩra rĩ niho ekire atĩa rĩu eheririe mwana. Rĩu niĩ ndoka gwetha mwana kũrora mwana rĩ neighbors rĩu nĩo ndamũrĩte mũtirĩgĩte kuona mwana wakwa gũkũ makĩnjĩra mwana agĩrirwo nĩ mũirĩtu mũceke. Gwĩcia nĩ sister yao ya mwanake. Ngĩmwĩra nĩ sawa no mwanake ndamũria kũ mwana aranjĩra mwana ena andũ ao. So andũ ao nĩ gũkũ andũ arĩte ithaka Kabati kana gwĩ sister yake. Nona tondũ ko nĩ erĩtu. No arĩa Kabati nĩ ndamenya matingĩtĩkĩra gũikara na mwana tondũ no igona atĩ nĩ aciari ake nĩ guardians tu na nĩ mangĩamũririe ũhoro wa mwana tondũ nĩ andũ at least nĩ ũrona nĩ andũ akũrũ. So ngĩambĩrĩria ndamũria kũ mwana akanjĩra mwana ekũrĩ andũ ao. Na hĩndĩ nginya nĩ aranjĩra ndĩmũtũmire ngĩ akanjĩra ndũmĩra 200 ũguo na ngamũtumia tondũ nĩ ndĩacia nĩ mwana wakwa ũreka atĩa ũranyua iria. So ngĩambĩrĩria rĩu kũria sister yake atĩrĩrĩ no ukorwo niwe wina mwana wakwa akani burutika ndamũhũra nginya new number ndekuoya. Rĩu rita rĩa mũico nyandĩkĩire akĩnjĩra mwana e children's home. Ngĩmũria mwana e children's home kwa akĩnjĩra onake ndoĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũngĩtwara atĩa mwana children's home na mamu wao ndakuĩte na baba wao ndakuĩte no nawe mwenyewe ndũkuĩte. Agĩkira. Rĩu agĩkinya handũ ngĩambĩrĩria ona nĩ gũkorwo ndĩ rude kũrĩ we. So niĩ ngĩthiĩ haha ũguo hau Mama Lucy ngĩthiĩ hau ha ciana ngĩmerethera kila kĩndũ ahũrĩrwo thimũ akĩrega gũka. Tondũ na niĩ ndingĩamũtwarĩire maratathi mau ndatwarĩte nginya maratathi mau hau ha cibũ haha Umoja tu makanjĩra thiĩ kwĩ mũthuri wa itũra niĩ ndiathuri itũra gũkũ meko. So na ndingĩmũtwarĩire iratathi rĩu. So rĩu niĩ ũrĩa ndekaga rĩ ndathire ngĩetha arata ake ngamũnengera ngĩmũrata wake iratathi amũtwarĩra akamaruma. Ngĩhũrĩra mũndũ warĩ pastor warĩ kũu Olkarau no bado no ta guardian wake ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra akĩnjĩra reke ngũconnect na mũndũ fulani mũthiĩ nake arĩ former boss wake. Ndathiĩ ndamwĩta rĩ ndamũhũrĩra akĩnjĩra niĩ ongo nĩ ũhoro wa maratathi ndirenda mũthiĩ igoti-inĩ ndirenda tũthiĩ tũikare thĩ twarie ũrĩa mwana egwĩka atĩa egũcoka na ũrĩa mwana ekũrerwo. Twathiĩ niĩ ngĩmwĩra ndingĩthiĩ hau kũndĩ ike koguo nĩ ũkinye gate-inĩ ũhũrĩre njoke.
So jamani amenyaga thimũ yakwa ina evidence ya kila kĩndũ, message iria ahũragĩra andũmagĩra, OB iria njoete na mbica cia ũrĩa ahũrĩte. Koguo ataimire rĩrĩa njikarĩte ũguo tu itarĩ na habari rĩu akĩoya thimũ yakwa akĩmĩgũthanga, yani amĩgũthire gĩtuĩka tarĩ scrap akĩmĩflash kĩoro. Rĩu ũcio jamaa akĩnjĩra we inũka tũtirĩ ũndũ. Rĩu from hau nona rĩu ngĩambĩrĩria gũkorwo rĩu ndĩ serious gwetha mwana. Nĩ ndoĩ ko nĩ Nyahururu no ndiĩ nĩ Nyahururu kũ. Koguo ndethire mũndũ wa family yao ngĩmũ sweet talk. Ngĩmũria nĩ wĩrĩkĩte kuonana na mũndũ fulani, akĩnjĩra yona twarĩ nake mathiko ma sister yakwa ũguo. Ngĩmwĩra na nĩ wonire tarĩ na mwana? Akĩnjĩra ndarĩ na mwana na mwana wetwo nĩ sister yake ta thikũ inyathi. Koguo rĩu ngĩmenya mwana ekũ egwa sister yake. Ngĩmũria na rĩu ingĩenda gũthiĩ kũu ingĩthiĩ atĩa? Nĩguo anjĩrire ũgũthiĩ Olkarau. Wakinya Olkarau woe nduthi uge ũrenda kũigwo kwa iria, uma kwa iria uge kwa mũtumia fulani. Rĩu koguo no nĩguo ndĩna marũa makĩria ma children's, koguo ndathire Olkarau children's office gũthoma tu marũa mau akĩhũrĩra mũndũ ũngĩ mũtumia ũngĩ akĩmwĩra ũthiĩ wethe mũciĩ ũyũ na ma confirm nĩwe mamu wa mwana mamũnengere mwana. So tũgĩthiĩ, niĩ ngĩthiĩ ndeteire mũtumia ũcio kuma thaa 4 cia kĩroko nginya thinacara hwaĩ-inĩ. No rĩu nginya nĩ ndahĩtũka harĩa njagĩrĩru ndathiĩ gataũni kau kangĩ tonyo hwarĩ. Augire we ndangĩhinga wĩra wake bure nyambe ndĩmũrĩhe. Ngĩkĩmũrĩha tondũ niĩ ndoĩ nĩ ndĩracoka na mwana wakwa. Ngĩmũrĩha akĩnjĩra rĩu reke tũhũrĩre cibu twethere mũthuri wa itũra wa kũu. Agĩetha mũthuri wa itũra tũgĩkinya handũ gatuka-inĩ hau igũrũ akĩnjĩra ithuĩ no mwaka twambe tũrĩe ranji. Ngĩmũgũrĩra soda na keki. Akĩnjĩra mũthuri ndaikaragio thĩbu onake mũgũrĩre kĩndũ. Hĩndĩ rĩu nginya ndambĩrĩria kwetha mbeca kũrĩ andũ tondũ ndirĩ na mbeca. Kumbe gũkũ tũrathiĩ rĩ, ona mũtumia ũcio nĩoka hau na atuona. Na niĩ ngĩona mũndũ ũkuĩte kana no tondũ ndimoĩ rĩ ndiramenya nĩ. Rĩu twagĩthiĩ kuo kumbe ona nĩ andũ moaine. Makĩaria makĩranta tũthiĩ na haha nja twarie hanini. Twathiĩ rĩ, amathiĩ rĩ, oka augire mwana sawa. No iguo tũtinarekwo tuone mwana. Mwana egũkũ na mwana sawa. Na mwana meterere ũhoro wĩ igoti-inĩ. Niĩ rĩu ndacokirie ũguo. Ndoka in fact ndakinyire Nairobi thaa 7 cia ũtukũ. Tondũ menye nĩ twambĩrĩirie kũgiana nao tondũ mũthuri wa itũra ndirĩ ndĩramũnengera mbeca na no mwaka njeterere ndũmĩrwo. Na rĩu haha ndĩrahoya cia mũthuri wa itũra na ngahoya fare yakwa. Nona time no ĩrathiĩ. So niĩ ndakinya ngĩcoka haha makĩnjĩra hau nĩ ũrathakirwo. Ke tũgũtũme ANEP taũni. Basi makĩnyandĩkĩra marũa ngĩthiĩ ANEP. Ndathii ANEP rĩ makĩhe marũa marĩa njagĩrĩirwo kũmũnengera. Mau ndamũtũmĩire na WhatsApp. Tondũ nĩguo ndiĩthiĩ. Jamaa date ĩrĩa twari tũcemani date 15 rĩ akĩni confuse akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũrĩa gwa ciana ĩ wethiĩ we mwana. Rĩu ngĩona atĩ reke thiĩ ngoe mwana. Niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ no mĩa ndakinya kũu ndoria mwana nderirwo atĩa mwana ona ndakoragwo gũkũ. No nĩ ani confused nĩgetha ndigathi kũrĩa. No wega wao nĩ mahũrĩire. Ngĩmera ndikũmĩki gũkũ mũthĩ kwarĩ ona Monday ngoka next Monday. Makĩnjĩra nĩ sawa. So ndathi makĩnjĩra atĩrĩrĩ harĩ indo iria ndagĩũka na birth certificate, document cia mwana na shopping list ĩrĩa ngoretwo ngĩkĩra mwana shopping. So hau ha shopping list ndiarĩ nayo tondũ nona ndimenyerete rĩngĩ ũgathiĩ ũkamũgũrĩra tũmarigũ ũgoka nona ndiarĩ na shopping kĩndũ ingĩarĩ nakĩo no rĩthiti cia nani peke yake. No indo ici ingĩ ciothe ndiarĩ. So makĩnjĩra ngĩikũrũka kũu ANEP mũndũ ũngĩ akĩngiona mũndũ na gathuti we akĩnyona na maratathi na mbaca ngwĩciria agĩsense hena kaũndũ. Kĩnjĩra umeleta baba mtoto huku imeniona tiwe ndehete gũkũ ndirenda nĩ mwana ndĩre. Akĩnjĩra thiĩ goka rũciũ Milimani koti-inĩ ya ciana ngũteithia ũracira ũcio ũkuma gũkũ ũthiĩ kũ ũthiĩ Naikuru tondũ nĩkuo mwana arĩ. So niĩ ngĩkĩona hena hope. Ngĩthiĩ mũndũ ũcio anikonire 15,000 na thimũ. Tondũ aingĩrire nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩingĩra ũũ no kumbe hena side ĩngĩ ya kuma ũũ. Koguo aingĩra niĩ ndatindire njikarĩte kumbe mũndũ nĩ ekire atĩa nĩ athire. Rĩu niĩ ndorĩrie hau ngĩrwo sawa na kuanga hivyo. Rĩu ngĩrĩkania na story rĩu ngĩcoka. So nona rĩu ngĩkorwo rĩu hau nginya nĩ ndĩrathiĩ kuo nginya itamerĩte. Na matiretĩkĩra nyone mwana. But sasa December 12
niĩ ngĩkora hũrĩirwo nĩ mũndũ thimũ. Ndakora hũrĩire thimũ rĩ, in fact ndathiĩ Eldoret, ndathiĩ kwendira andũ Eldoret. Akĩnjĩra ona ndũgathiĩ, ũka nginya Naikuru. Wewe woka Naikuru umĩre handũ fulani, ngũgũtwara nginya kũrĩa mwana. No mũthĩ ndĩna sure nĩ ũkuona mwana waku, tondũ ndĩramenya baba wao nĩwe ũgũkora na mwana. Rĩu koguo niĩ ndathire, mũndũ ũcio akĩnjiga ta akĩnjĩra mũciĩ nĩ ũrĩa, wethiĩ wĩyũmie ũthiĩ nginya kuo. Ndathi ndakorire ikarĩte na mwana hau thĩ. No tondũ arĩ kwa anti yake anjũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ndathiaga kwene na ndauge. Ngĩmwĩra korwo nĩ ngũkwĩrĩte rĩ, mwana ndingĩamuona. So mũthuri ũcio wa anti yake arĩ kuo na agĩta cũcũ wao, rĩu mamu wao magĩkorwo marĩ hau tũkĩambĩrĩria kwaria, no anti yake agĩkorwo against niĩ neo mwana. Anko ciake magĩtwo hokire athuri ta marĩ around athuri 8. Rĩu na sister yake na anti yake na cũcũ ũcio wako akĩrwo neana mwana akĩrega. Makiuga atĩrĩrĩ, we gĩke ũguo ona ndũkainũke, rara gũkũ ĩ rũciũ mũikare thĩ mwarie, mwaiguithania rĩ, mwĩke atĩa? Mwoe mwana mũthiĩ. Ngigeri kũmera rĩu mũthenya ũcio na ndare na mwana makĩrega biũ arĩ othe. So kwarĩ ona Saturday Sunday gũgĩkinya niĩ ngĩthiĩ ngĩũka ngĩtũma kamwana kaku ngĩthiĩ ngĩmwĩra thiĩ ũndehere mwana, tondũ na mwana kũrĩa arara ndiũĩ. Mwana agĩũka tũgĩikara hau na mwana akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Ngĩmani nĩ kũinũka ndĩrenda kũinũka. Kĩnje koguo tũtirathiĩ nawe. Niĩ na hakiri cia narua ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no tũthiĩ. Akĩnje ogo nĩ wenda tũthiĩ nĩ ũkuwe kila kĩndũ gĩaku ũrehe gwakwa. Ngĩmwĩra nĩ sawa, we twakua mwana rũciũ rĩ, nĩngakorwo ndehe. Kiuga mwana tũtirakua, tũramũtiga gũkũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ hau buroti marĩ nyonaga atĩa ndĩ gũkũ na nginya mwana wakwa ndirĩ. Ngĩmwĩra ogo ndũreka atĩ mwana rĩ, na niĩ ndirathiĩ. So in fact ngiuma kũu yarĩ tarĩ haro, tondũ anti yake ũcio ndamwĩririe atĩrĩrĩ, reke ngwĩre we niwe njũĩ mwana wakwa akoragwo gũkũ. Na ũrĩa hakiri ciakwa cianjĩra gwĩka nĩguo ndĩrĩkaga o mũthenya. Hakiri ciakwa cianjĩra njũke gũkũ anytime kũrora mwana wakwa nĩguo ndĩrĩũka. Ndeciria gũka na thigari gũkũ nĩguo ndĩrĩkaga. Na ngĩmwĩra rĩu ta rĩu we niĩ thaa ici ndenda gũthiĩ kũndũ guothe nĩ ngũthiĩ. Baba wenda gũthiĩ kũndũ guothe nĩ egũthiĩ. No we thaa ici ndũngĩthiĩ kũndũ nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mwana, na we ndũrĩ na ciana nini. I think mũtumia ũcio agĩikara ũguo agĩcokera akĩona nake hena kaũma. Athire agĩta mũthuri wa itũũra na mama wao ũmwe. Akiuga mwana nengerwo mũthuri ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa. Mũthuri ũcio akĩmwĩra neana mwana. Augire mwana ndarauma kwa. In fact kũu anyumithirie nĩ tarĩ ndathire njũrĩte tondũ yarĩ nĩ tarĩ haro. So niĩ ndathi ngĩciria ndigũcoka Nairobi, reke ngerie rĩngĩ, reke thiĩ borithi. Ngĩthiĩ borithi tũkĩripoti tũkĩaria nao. In fact thigari icio nĩo mathire kũnjethera kũndũ gwa gũkoma ũtukũ rĩu biũ. Makĩnjĩra rũciũ nĩ tũgathiĩ tũrescue mwana. Tũgĩũkĩra kĩroko tũgĩthiĩ nginya kuo. No twathiĩ rĩ, makiuga no mũhaka mwana kĩahũrĩrwo thimũ. Ahũrĩrwo thimũ augire cira wĩ igoti-inĩ njetererwo on Tuesday. Njĩtwo igoti-inĩ. Thigari kiuga angĩkorwo cira wĩ igoti-inĩ tũtingĩoya mwana tũtarĩ na kotoda. Tũgĩcoka. Twacoka rĩ, niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, bado ndikũinũka. Reke thiĩ gũkũ kwa children's office. Ngĩmũria ingĩciria ũrĩa ingĩiya mwana ũyũ ĩ, harĩ ũndũ niĩ mũngĩnjĩka? Makĩnjĩra atĩ ũndũ tũngĩgwĩka. O ta ũrĩa ona ithuĩ thaa ici atĩ ũndũ twĩkĩte kĩ? Baba wao. Rĩu hakiri ciakwa ikĩnjĩra ũrĩa ngũiya mwana. Ngĩambĩrĩria gũkomboraga rĩu rumu ngakoma ngĩcũranagia ũrĩa ngũiya mwana. Ngĩchunguza ngĩmenya kũrĩa mwana atigagwo. But niĩ bado rĩ, harĩ o mũndũ ndĩrera atĩrĩrĩ, akanjĩria thaa ici plan ĩkinyĩte anga ndĩra plan kũiya mwana. Kumbe nĩ aramera, akĩmera ndĩra plan kũiya mwana. Koguo rĩu magĩkona copy nĩ ndĩraiya mwana. Ona rĩu makĩnja plan na makĩruma nginya mama wao makiuga nĩ ũrandeithĩrĩria ũrĩa ngũiya mwana. Tareke tũmenye atĩrĩrĩ, ũrokire atĩa nĩ ũkũhota kuona mwana ũyũ? So after rĩu story ĩyo rĩ, ngĩona rĩu kaba rĩu basi gwĩkĩra media-inĩ. Ngĩambĩrĩria rĩu post-gi FB-inĩ yakwa. Harĩ ũcio that is tũraria after rĩrĩ no woka media-inĩ then ũrakĩrigĩrĩria gũkũ kũrathire atĩa atĩ rĩu mwana nĩ wahotire kũmuona? So kwĩ mweri 8 rĩ, mweri ũyũ rĩ nĩ twathiĩte kuona lawyer. Twathiĩ kuo makĩrega kweheria kotoda tondũ kotoda augaga nĩo mwana immediately. Makĩrega kũmeo makiuga nĩ fake. In fact nginya magĩtwĩtanĩra itũũra igima. Nginya mendaga gũcina ngari ĩyo.
So tukicoka thigari icio magitwira tweterere ona Saturday no riu irathirire no but ithuĩ tuonaga kai Saturday yo ri kari gututhakira maratuthakira kuma kwari mweri 8 kwari kindu ta Friday uguo tweterere nginya the other Saturday. So tukigeria juu chini makiuga hindi yo niguo ngari ikoneka Saturday yo riu. So Saturday yo guthie nie ni ndacereirwo tondu nona ndauma uko in fact ndiari na afya ni ndetha afya ni ndacereirwo gukinya tondu mauga no tuthire ku by 5. Riu ni ndakinyire ku around 3:00 makiuga tuthie Sunday. Riu bado ndiari na kundu gwa gukoma Sunday yo ngeciria guthie kwa murata wakwa Naikuru. So nigeru Sunday no kuma kiroko ri bado ngari ndeihuraga ndakinyire thaa 2. Riu makiuga aca riu ni rucio riu no urarire guku. So Saturday yo ndagitindire ku ngirara ku Monday tugithie kuo no twathire tuli thigari 10 na mari ginya na tear gas tugithie riu ku kuria twakorete mwana tukinyita muthuru wake na ciana ciake igiri no Sunday yo he mundu ahete gakuru kuria mwana atigagwo tugithie kuona ko tukinyita muiritu umwe na thigari icio tondu ni monire ore watwetanire hindi engire makiona ni cousin ya chari uyu makiuga no ko mwana ni kwahithitwo tugithie tutiamukoria tukimunyita ko manyitirwo andu acio atatu guku ana atano manyitirwo andu atandatu no riu uyu auntie yake riu sister ya baby daddy ri ndari kuonia umite agathie wira no tugithie riu kumwetha kuria thia wira almost kuma Olkarau hakuhi na Ikuru tugithie uguo na ngari no twakinya tugikora ndari wira tukimwetha ku tukimwaga kumbe ni ahurirwo thimu akirwo uria gwathie wi agitora borithi. So athie borithi twakinya ku akirwo ekumwana no ni ugite agutigite mwana nyumba no ningi makuga mwana ina baba wao Nairobi. So makirwo na riu no ugiikarire guku thiini. So magitinda ucio baba wake tinda akiwa thimu akiuga ina mwana Nairobi akirwo twara mwana Buruburu police station. Watu mwana Buruburu police station ya nimegwika atia nimekurekererio ndamutwaria uire ndegutwara mwana. So twikarire ku kuma kiroko kiu riu kiu kia kuma thaa 1 nie ndaumire ku thaa 6 cio tuku tondu augaga no ararehe mwana nie thigari makenjira wethe kundu ukome na nio manyumagaririe makenjira thi wethe kundu ukome tweterere rucio tuthii gotini no riu aya amwe ni marekereirio gwitigwo muthuri wa sister yake na sister yake tondu yangi nona matire ikiri-ini marua-ini mau. So kiroko giki kingiri Tuesday kiroko ri niguo kire nie ngimuona ndamuona ngihitha tondu twacemani nake bara. So kani gukinya hau cie akinjuria andu aku matire maroka ngimurora niwe baba wa mwana riu gukinya hau athiri akiambiriria kumaruma kimwira akimerona oke na maratathi make kiuguo ona nginya akihurwo. So akirona muthuri wa sister yaku ni turamurekereria riu we ni urathi goti na sister yaku. So hindi yo twi hau nona twari ona tuthi ngari imwe thigari cio makenjira ndukagerie wetha means cia kuria gukinya Nyahururu no mutingithiki handu hamwe ni uria nginya arumanire. So twakinya igoti nona borithi augite mwana Nairobi. So twakinya igoti-ini akiuga nake na maratathi make na ni turathara igoti akirwo ni judge ucio rehe maratathi mau ndimone akirwo hatire hindi ungikorwo na cira igoti-ini kundu kuria mwana atari ogo mwana ndari Nairobi ndwagi ukona na cira igoti-ini Nairobi wagi ukona cira igoti-ini guku Nyahururu kana Olkarau. So akiurio mwaneko akiuga mwana Olkarau akirwo ugucokia mwana thaa cigana ni urarehe mwana kandu kurehe akiuga mwana ni ekure akiurio kumucokia thaa cigana akiuga thaa 10 akirwo uracokia mwana thaa 10 niki angikoya Olkarau tondu ni handu ha less than 1 hour akiuga no muhaka agire mwana no riu nona haha arauga agire mwana na muthigari umwe na ithuĩ tukiona ni risk tondu eguthire ringi mamwitanire uria ithuĩ matwikire. So akirwo ithuĩ tutikwenda kumenya no by thaa 8 okorwo urehete mwana. So by thaa 7 ithuĩ tugicoka igoti-ini ri twakorire na mwana hau. So nie ngioya mwana na ndaririre hindi yo but mwana riu riri onire baba ni ambiriirie kurira akira jaji ndarenda mwana wake athie handu akirwo mwana agirwo gukorwo na mamu wao ona arira ekurira acoke akire. So nie ndoire mwana ngiehera nigetha mwana atige kumona mwana ikorwe sawa no riu ni ndarigagwo nguma atia ku na nguthia atia
no do security yakwa no but judge ni amenyire akio tondu nginya ni amwire ndio akimwira amurora uguo nginya kwaria gwake ni arona ni mundu wa ineriko ni mundu muru ena nginya bitterness so akimwira kwari around ithainy nona kwari ithainyanya riu makirwo mugo ona tutiramureke ithisi mugo ikara guku nyu ni nyumuriuma muri andu a mwisho muriuma guku themwe mumua mwana akorwo athiite tondu kwana gwika atia kumufuata so riu wina mwana thaisi ndina mwana mwana nerabirie kuhana tara gwitikira riu ona ni ndamonia mbica-ini thimu ndambe kumuonia mbica thimu-ini ngamwira ndi uyu mam so we mwenye riu agiuka akiambi kunjita mamu we mwenyewe ena mekaigana mwaka umwe na mieri 6 ucio kumutrainia riu thaisi ona kumutigana mundu riu no ni taru no muthi njukirire ndokira tene atanokira no riu angiukira kore mundu ungi hau ni sawa no anginyona ndangitikira kuhutio ni mundu ungi he pole togo maundu ni mekwagira na Ngai ni gukuhingurira mirango riu ni tondu kwi bata na tugacokia ngatho ni undu wa the positive impact ya kuma riria twakire haha igucie kio kingenie guongerera otiga kwira ukirera mwana waku na ukimumenyerere na tondu gikeno giaku kia ngoro ni kirakihingire tigwa ndejo ndoge maidi kuhena namba yaku ya thimu hena namba yaku ya thimu ha mundu ngici gutumira cia iria na no ende hika namba ga thimu nigetha akihota na kukiaraniria nawe 0793 38 14 86 0793 34 14 86 Elita leto liliko Juliet Wanjiko kogwa iko we no ende kumutumira karia kana kana kumumereria kana kwaria nake na uhuthire na mbio yake. Yes, na tugukinya hau thiini wa Barothi wa Thayo TV. Subscribe nigetha maundu ta maya magikika matigakuhetukage anytime, any hour, any minute. Ni receive a notification na nigetha ukahota kurumirira maundu maya mothe marekika guku. Ningi ungithie kure YouTube no ucarie Kasheshe Mtaani, iyo no tabarira kana ni channel itu iria turekira thenema cira actirwo guku gwitu ni andu aitu na ciena urutani munene thiini wa society iria turatura maundu maria marekeka kuo mangi me magigi mangi matendekanite mangi marairia ngoro society ona mangi maracambiria kiugo macio ni mugukora thiini wa thenema cia Kasheshe Mtaani. So thank you so much and may God bless you. Asante. Ugenda kumenya rugano rwa Rose Muthoni uria ugereirio morito maingi na uria wina miaka 28 aratigirwo na ciana ithatu acoka araingira roho-ini wa masturbation ni undu wa kumena arume. Ugenda kumenya maingi mamwigi hinya ha rugano rwake ugenda kurumirira ng'ano citu thiini wa Barothi wa Thayo TV. Subscribe haha.